Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Ni kuri andu manungaga maguru muno na teti matirethamba, teti matirekira iratu ra kwagiriire, teti matirekira thogithi theru na iria ciagiriire, no ni ukoraga maguru mao ni maranunga muno Mwangi. Hihi no tuge kuri andu amwe kununga maguru ni murimo? Reke tuge no gukorwo kwi murimo tondu ringi no igwa ndaiga maguru kununga maingi kwa maguru kurehagwo ni wuigu, maguru magakorwo matiroma wega. Nona tariu andu a cukari ni mathiginaga muno, kana andu aria mena infection ingi cia mwiri ria wakinya menopause he hot flashes ciukaga na hindi iyo nginya mundu ni athiginaga muno, ugekora he kahinda urathigina muno. Hindi iyo urathigina ri ugikira iratu ciaku utanekira thogithi ni womithie maguru wega. He powder iguragwo ni ya antifungal, ugetha powder ya antifungal kana ga cream keho ukehaka, kana ga powder kau ugagaitiriria gatagati wa twara twaku twa maguru, ugekira thogithi no ugekira iratu. No ngira ni urapa system muno ri ni urathigina na we ndukoragwo wi murwaru, no guthigina ni urathigina muno, ni wagirirwo hau nako no kuona ndagitari agutare uri ogwika kiri ogutumira. Nginya maguru no matume umenye kana wi murwaru, tondu muthiginire ongiri no uthigine uthie thibitari wonekane nginya wina kamurimu kehithite. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira.